nggak oke, akhirnya terjadi. Nanti kalau waktu ini ikut juga bina dulu, total pada itu bina dua ribu tuh iran ini. Pada jadi sudah biasa. Kali misalnya as you speak the word of God to us. Kenapa mikrofonnya sama? Amen. Sita mpatie Bwana makofi. You can do better than that. Shangilie Bwana kwa makofi. Na unaweza shangilia vizuri kuliko hivyo. Haleluya. Simama na miguu yako, kila mmoja simama na miguu yako. Amen. Moyo wangu msifu Bwana na vyote ndani yangu libariki jina lake kwa kuwa Doa aku buatan ini mau kita negara maju kumakuriwe. Selera om untuk nanti gaya ke gai.
ni tondu wa ngoci wa ritwa riaku ni wega ni tondu wi munene na wi mutugi thiini wa ritwa ria Jesu twahoya uga amen horera Jesu ruhiriaga kwĩ ngũrani nene mũno ya kũhũra rũhĩ na gũikara thĩ ĩgarũrũkĩra ũcio waikaire thĩ ũmũri no ũga gũikara thĩ rĩu oya moko maku merĩ igũrũ rĩa mũtwe waku ũhũrĩre Jesu rũhĩ wega ũkiugagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu haleluya ekũmbĩtĩrĩra gũthĩ kũhunjia embu ngĩinsisti andũ marũgame ngĩkorwo hau mbere yakwa harĩ na mũtumia waikaire thĩ ngiuga gũtingĩhũrwo rũhĩ mũtumia ũcio atokĩrĩte praise the Lord no niĩ ndiamenyaga mũtumia ũcio arĩ mũrwaru agĩũkĩra tu akĩhinyĩrĩria agĩũkĩra akĩrũgama atugĩka maũndũ marĩa mothe ndendaga mekwo na agĩikara thĩ agĩkora magũrũ make nĩ mahonire mwathani arogocwo na arĩ ũmwe marĩa ngĩrĩ ngĩhoera mabataro okirie akĩnjĩtia microphone akĩnjĩra rĩrĩa ũkugaga tũrũgame nĩ ngũrigagwo kũrũgama tena ndĩna thĩna wa magũrũ mĩaka mĩingĩ no rĩrĩa njĩtĩkĩrire kũrũgama hau noho thĩna wakwa ũthirĩire mwathani arogocwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ kuohorwo ũkombo praise the Lord angĩkorwo ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai wĩ mũrwaru ambatĩria wĩtĩkio waku tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai andũ nĩ mohoragwo ũkombo uga amen uga amen garũrũkĩra ũcio mariganĩtie nake ũmũrore maitho thĩinĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ ũrakũhĩngĩca ndahotanaga na maitho maku uga amen koguo ĩno nĩ njĩra ya kũmonia maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũkĩmwĩrĩra ũmũthĩ nĩ mama na ndũramũhĩngĩci sema amen na ĩkorwo ũrĩa mũriganĩtie nake nĩ ũrona ndarakũhĩngĩca wee woe guoko igũrũ nĩ gũkũhathambia hau ũkũtũrehe mũndũ mwega sema amen mwĩre nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai na wetĩkĩra gũikarania nani wewe mũrathime ona covid nĩ ĩraremirwo nĩwe na ndĩkũhota ciana ciaku na wee ndũgũkua na ndũgũthika arĩa wendete no nĩ ũgũtũra muoyo nĩgetha ũganane mawĩko ma Ngai mwĩre wĩ mũrathime mũno nĩgũtũrania na niĩ ũmũthĩ na rĩrĩa ũgũtuĩka andũ nĩ megũteithania ũmenye nĩkĩo tũikaranirie nĩgetha kũrĩa ũhatĩte ũhatũre na nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere karibisha jirani yako kwa kiti karibisha jirani kwa kiti na Bwana akubariki marito makwa jitagwa Sara Wambui Hagari ni rwimbo mwana kirera boi boi mami mae boi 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 mami ne yote boi boi mwana wakwa kutiri mae tuye wewe ni mwana wako natumia boki mwana kutulile na kei pia natoka inanere forodi mito natumia boki mwana kutulile na kei pia natoka inanere forodi mito Amen.
na tukoretwo guko kuma Friday na bare turakoragwo na ukuri anja una matikiti ya kuo taya hemeka ndomo ni dereso ya gare toito no tukoragwo kadivaini sande kabiru kero sio muri bare koyi dio gare ku tatona koro uko ni masani muhani na kana ni kahoa Masani na kahoa, na pepe na mbosho. Ni utumulika na kahoa na masani ni matuwa after six, kana after five. Amen. Jesse hivye bale ni, ni itagi ya backup. Sema amen. Makiona bale ni ya ritu hamumu, ni itagi ya backup. Ndiye daiwa kinya jesito ya KDF etekia paka ekehera bara egatigira geni bara praise the Lord imanita na gira hapo todo nimo ndio boy dirisia kwao na marima wako hao na kulia mekora ihida sema amen umura tutigire bara na ndio igano ngaike matara 1 2 3 but I thank God and told to kinya how to create bara ne doe sema amen no more than no how to wait ke uka ile to ikire ri hamu sema amen na nige da to au to mara au the body ya mo to akamu iro to ikire na mo the nyawa mo the to ikore ani chapter the no are to ya Jesus sema amen Ndiyoka diwika, chukile na timu yako, ni party ya timu ya kura wana utuli ya nweke. Na we thank God, na toto wale mwale tikili ya kunde hebo uko, wathani ya rogosu. Na direta kuma introduce kwa hili na kari kemwe, dakika igiri, nigeza tuigwe kiwoke ya kai, tuthi crusade, sema eme. Ndiyoka kuma hoya na giti omoke haha. Na ndigeza tulikani ino horosu wa introduction na gaini wehokiku ministry ino itaku Hagari Ministry International and we thank God tukumago tukihujia kiwoki ya kai hivyo iti kuhigura makanitha sema hivyo utilikanitha Kenya itaku Hagari Church praise the Lord hivyo iti kuhigura makanitha Wira wito na tuliko hujia kivoki ya kari wa crusades na open airs and we thank God. Sema amen. I am no officious ya na tuliko kile nao buko kamu iru ito kwa mga tuikurufu nene ya mwe Kenya ya kibatile Kenya and we thank God. Sema amen. Kusi umatoko retine ya wachama na ne wago kukwanyu ministry ino ina adwa Kirinyaga, adwa Kiambu, adwa Murang'a uga amen. Ona ikabari ryoku jaruo baruya sema ime malai uga ime we thank God ni wako kukwanyu Kirinyaga Jack Magethie matani awa shuduno atu akamu yukai ya oso cheta kwa Jack mchipi netuye timu ya nikole ya nwenge kwa nakuwa tukiwa na nako dauses imete mwako Kirinyaga kuro kumwarimu Korea, sejak kita mau alba sekolah, mau ini, mau itu kaki naga. Ini itu Korea tadi kunjungi kita mau sarah gan ministries Kenya. Tapi kami mereka tu mulai, kita mau ikhlas di bumi aku. Mereka oka kanya kanya, oka kanya kanya. Hagari ministry Kenya, ama sarah gan ministry Kenya. Mereka yang naga kurang boleh tu ikhlas mau. Ata tak isi lagi kira subscribe. Alright, ma follow ni kuona tayari. Toroma ni moja kuku ma Amerika na kaini mwega. Kaini mwega dime na mwikiwega. Tuwa korole wini na crusade, una huwae ni. Amen. Osionani kia uromile hiria, eta wana ume na umile ya wachara. Chila rete, na umile hiria duwa ya natale kani ino. Bwana sifiwe. Amen. Tuwa wana ume, nyinye da Kristo. Tuwa wana ume, bwana sifiwe. Kama vile umesikia, tukoro wa Hagari Ministry
na especially every Monday kubira thai kubinandu wegira thai wa Facebook ni kutukorako ni kubitukuzo ya every Monday kumaka kubinandu up to 5:30 wana wabariki. Shana kutakawa Anne and Davis and our secretary and the dear John. Wana sifiri, praise the Lord. Nani kutakawa Anne Davis, Christ is the Lord in my heart. Na tuko katika hiyo ministry under this anointing. Praise the Lord. God bless you so much. Shana kutakawa Trisa, Trisa ni awa Chief Asha, then our ministry. Praise Jesus. Amen. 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 Praise Jesus. Na ndani wewe bado kana nilo yake kana nilo wangu kitoto ndile ndani kwa hapo hakika ya kana nime na kikorono shari wa mwanoshi huko nitelele kwa mwanoshi mmoja tu na kiheo kaya mradi we. Amen to my holy Lord. Amen. Amen. Mwana ni roho sho. Rasho pia kazi mtoto wa Reverend Dennis. Nitoto wangu jika kamu ilu, kamu ilu nilidoka kumwane ni adeo bilo. Mwana ni ahogosho. Na nidhiru kete kuingimu nono kamu ilu kumwane ni adeo bilo. Damezo mama, ndaigwa ni kukwane na high school, jithami ya kaito. Ni thanko, sema amen. Na Reverend Dennis to ujete na kemono, especially ni adeo kazi bilo. Ni tokore totoke hujia na kemono. And I thank God, ni toto wako wana nijagiri na kuruga ma kibongo na inigi kiniga dahea na kibongia gai. Wata ni rogosho. I thank you, ni toto wale mana bitikani na miwira na kiomothi na adhudia kanitha, our deacons and deaconess in the church. Na mwodo wazi wa ruga magiri na haya ruga magiri na na wewe ikalite, wewe ikalite, udumwe kukwere rani ate, mwakinya kanya kulitikane. Sema amen. Na tikukologia na udumwe joe yate. Tatu nejimita kumako ikai, mwakinya kai. Asambanya nawe, sema amen. Tato mama teko magiri vino ifkuma joe, dile na kuwa lihoro wa sacrifice. Jora muri gani tena ke sacrifice? Sitia la dere dio mono, especially kumaria uhoro wa sacrifice wa the kidio ni atwaria AID na ATP amono ni kwale mi kwale rekia. No ai koma kwe na sabi ya mutirire wako. It is a sacrifice. Sema amen. Na kanisa uhoro wa mono. Na kayamura thime no na muri atwega ya atweti ato na atweti gai mono no ni hari ndoko musukira tera da muri ganete na kemuhuji hari twaleta gutusukira na moje tikete tu de musukira omuthi nigeza muhote kurekebisha sema amen. Ndira ko ikaita hari na meko ne ikika na pere ni tora kamuno kutira tukata nigeta nimenye tira tukatira bo kuhiri koreko hali udumwa inki musukira especially young mothers. Amen. Especially young mothers hali udumwa musukira omothi ni murali ya mono kanida ini. Amen. Maudulia marathi nape, nungu kunyana muraku nyana, nungu tiria siri ya ni murono, terore muriganite nake nitoga rureko maumothi. Toto ayikoro nite mudeni na nitono ugu, ni mohili ya geni igama mwona ugu na makakia. Praise the Lord. Nigeza tuwa mtogo tuwa rana. Na rugano, rugano rohuri. Nyobeno nili kilathimo. Na wikile nyobeno inu kewe murathime.
na no winyoke wi murume gukurikana no ri okwifanga waingira nyumba ino sema ime ile tume ha praise the Lord na ni moyo wega kaya mwanadi mungu amen praise the Lord hallelujah they want job a yusu imwe muhari wa mbere ragatirire palikuwa na mtu katika nchi ya Usi jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa nne, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma na kuwaita maumu yao watatu ili wanje kula na kunywa pamoja nao. Mstari wa tano, basi ilikuwa pamoja hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, aliyowatumana kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na msongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema ya mkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao, ndivyo alivyofanya siku zote. Sema amen. Kerekano kerekatirire ni kuri mundu ni kwari na mundu umwe thiini wa itura ria Usi na mundu ucio etagwo Ayubu. Praise the Lord. Na mundu ucio ari murungiriru na ni mundu wete mauru ugaeme wega mauru ni kuga atiriri ngiakorirwo kundu kwina fitina Ayubu ndiethema mauru. Sema amen. Nereka nituwela kwa tele, niki wele tepara kaforigi. Kika nini mwako zilemo kebongo. Waigwa hoi hato patenera, nijaigwa ama niya retoria, niki wele tepara kaforigi. Praise the Lord. Toto wako nile kwa eforigi siyebe tepara, no ule tukamenya gani ya tele. Ni sekiyo tema toyo wakira, wadani ya rawashu. Ayubu niyele mama uru, nekulemu mwenete baha. Nekulemu mangiona ginya toho olehi na munu nao na ibuku toboza. Sema amen. Nekulemu mangiona toraki we na munu nao ginya mamu edere kiri. Praise the Lord. Mangiona mwana mtara tobozi ya kikuru. Uwe mwama batera mwome keke uru, netu ina wakani zaini. Sema amen. Matimete ya kandidatu ya na wakani zaini. Na watu ya mendeke para ade matikenda kini nade ni ola perema. Oga amen. Okino kama kuru tabi ya haha ole wada ni ya wekeye matu kuna gana kuru ungu maka wale kukula nata na kusini uka ditawina wa mke uboksi. Sama amen. Ato mendeke para atumateta kena tuwalia kimeba balai tango atitoto kwenkai otumaka tuheke jimeo ya konyaru wela kaile kete unot tumekona nituwani on the other side. Sema amen. Mungu tukanae huku wa maha uhamu kule kweta kena uru. Amen. Toto mungu kuya yule tonelo hawa kwa au kina mtu mkutani matunga kwa wate nea. Amen. Ongekona mtu lako huyo mno genye kwe fema nambatu ongekona mtu tako endele wega kani mtu mburali wata ango tika orova sande tika utidoke uriya siyo ya niki wagiriru kumenya haya gali ya rago tuwara niyo marevo yodanki hota nikia kuwelelela. Sema amen. Toto haya mwadu ya rago tuwara niyo marevo mama tiki mihota
kuko tukanae kuri kuri yade wajie kuri wajie kuri ya siulia kuko tana na kama kuti tana kira na wewe na okeka kaka juu group mire kwa kwao ina group powerful mokele ya siura kuti yade kwa kwao ya oso alamu kuti yade kwa kwao ya kwa ya kwa kwa ya kwa kwa ya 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 Amen. Nah,
Baje ni kwa hapo kumsema na ni mzee uliko. Thursday. Msema na ni mkate. Yaani bado ndio mkaina Sunday. Yaani bado ndio mkaina Sunday. Uko semani ya mwito, toti semana getu kerite. Riboru ya tukaina sande. Kama ikinyale ya toga akia. Tusemana kia ligeta tuke kuna wega. Tothoteke ama vocals. Praise the Lord. Ile ya toga wama kuna onatotari na masini. Noto ime akapela na gai mwito rosho. Na mwodoro ya biya kiura ya kanidosio masini siyo koko na besi mako. Ugaemei. Praise him. Musama na jere. Wanga mkua pia. Sema amen. Ilona mwaga na ite nake praise him. Mehedi mekua pia. Toto kwenye nivai voku maulu. Sema amen. Tusama na jere tuwe praise him. Nigeta tuwe worship God with our voices. No kita tuwe toleta kuruta rumo ya tukai na sandi. Nigeta tutoleke our vocals. Nigeta tuwa luka mwaka mwosho kuyunde na wakai. Mwadani ya kawosho. Ugae, amen. Job, apart from being a father and a priest, he was a worshiper. Sema, amen. Na Job, kile kano kile uka terele, kwa na mtu niweta kwa ahisi. Ana weto na liakusi. Na mtu niusi ya limono keleru, na nye tigeleke oku. Muga amen. Na mtu weta maga oku, na nemoto wana na ya kinakari. Praise the Lord. Na kiko kile kile uka terele, chuma kumu aliwakanda. Ana nasi ya nasi ya ke, mwaja. Ihe mwaja. Na siya naisi hile sons, seven sons, ni maisha matakia kwa mwa mwagwe, mwa kwaweka inuwa, mwa tumele na ainetu wawo, mwote nige na maria nere hamu, unaewe. Na hindi uto maisha manadia, mwane kia kulia na kuni wale, na mwane kia kulia kenia, joo, haka matomadela, nige na maria mwake musu. Praise the Lord. Kijua wewe niambia ulikuwa unapanga kutoa ngapi? Ngemwira ile anje kwenda na kuruta alora si yako na si yake akiamitire comparison. Akijira mama lipe hiyo yako kwanza. Ngimonekera. Akijitia akinekera yake. Akijira ticha alitwambia.
sisi watoto tuwe tunatoa pesa nyingi kuliko wazazi. Sasa wewe enda ukatoe hiyo ulikuwa umenipea. Na madaro wanani diyo nama usunoka ingiro gama kwe kata usineana kuko kisoka mungo kiongera akijeja nuna mamu ya kuko yama. Sasa sisi amunaka haja na sisi watoto na wanoshe vya tukirio dumbune na muno mwathani ya rogosho na mwikini atele na mande he family doka hakoho era njiri family yo mutumio shio ewe ya mwine na muno njiri ni mutumio wa ikiragia 200,000 per day na wako wale mutumio hambo sema yume mama he mutumio gigiri ya kilifefi mwine ya toage thai vrodini na itura reage thai mwathani ya rogosho aikiragia atirima kama mbele mtenya kukikinya hato akiatia kuwata kuona mahi ya mawichi kakafto uwelolea wale mnene ukiatia kuthira mutumia usio okia mwahele siringi mara na mele ona naka ina maitho toro neoti idawe la ime na kutina motora amu niene kia hoki ya mweka wena ime akiatia kwa Facebook ukehujia mwiretu wake wa wira akimwira hema damu hujagia Facebook kwa ini na deto hiyo kona kwa kiaria nyolaga nimeaga di uhoro waka akimwira neko kutumia link kwa ini omfuate nungu tumia karibu atiriri omni kikira mugia ahujia Facebook kutumato wana na oko mwadhani ya rogosho nere aji ino mwono mwadhani ya umbo hede akimwira tando mira mkio mige na dumu ikikiririe na mbimune nyosyo kara kiyo horo wako pre-generate co-cases praise the Lord ile ndara kiyo mawe kwa hatu mama tu utari mutumio siyo kiyo na adeka message thini wa message ya akajira kai to the preacher he namba yaku ya dhimu kimunegera namba tokia hanilia that night dhani kekuhutia niwa jeline mafina maria na muda kufikiriri ya kiko mwathani ya jaredi ya akijira mbaya timare maho ya kiwa vimo ime weto kwa kemusi praise the Lord kiwa hore mtoki ya nila ke kiwela neko kako Friday na kwa kawa ini lukari kiwa tiriri mbuji ya kahana aloka wako wakurara nolita kufikiri ya tiriri waki ya waki niko kuhira maundu mara mothe makoretwo magithie na mbere in that family praise the Lord kiuma kuhunjia gatondo na musomaji gatondo ngiingira ngari ngianjia guthii kwale hwaini thaonaguthutikani garorwo my son the second born akihurira thimu akijuria mama umefika wapi kimwira sijafika kireaini tondo gwake mucii ni uthaya imwira sijafika kireaini ni nini akijira lazima urudi kimoria tena sokiki kijira mwesi ni oli ni mwesi ni rastibo praise the Lord kijira mwesi ni oli ni kimoria ni kiyo mwikile kijira tuhingisa nile tamuza ikofi aingira nyomba oya nguo siyake na jira huko na masoka ndo mwete ati kuma idhari ya aumine na kinyatake keno jira mwona kina maisani vio wakome kore ya liya na thayo na liya moka rusu mwanda liya rogosu nina kithina mwini na thafari maitota kihole na thimu akijulia maa unaenda wapi the first born dama gine dina 15 years I was right kivya mwana dina 16 years and I thank God sema amen akihonera thimu akijulia mamu mefika wapi mwela nikukinya nilakinya akijulia no uthi ukahoe kwene na mwana vitu ni olide na niki mwuri ya tondo kwa mtu ya hau tu kina mwetha ku okule mwuri ya mwuri kita mwuri mwetha na mwuri tu kina mwana zuza hatu kikusagia tondo ya maisa ati ya dame nili ya terele misho hile ya kwa nyele neoko marae vya kuru wanayo nige na family yu wanga tuyo kebeliva praise the Lord na nyele ya kukusagia yu siya kero uga amen
Dia punya telekom, dia mau tokian gua tapi. Tapi dia mau nama ikan tanda santi. Dia mau nama toko, tapi dia kira yang toko tuh nama baru kan di rumah. Saya mau yang lain. Nanti gua biar tim kita ikam teja. Udah mau dorong sama mama, gua tuh mau dari kor. Saya mau yang lain. Dia mau nama gua nama yang kamu teja. Nih nak dia tuh, dia mau ikam beri di mana mana dia orang dia. Tuh ikan kau. Proceed in what I have a message in that family. Get your own party, your mother, my wife, your mother, nor your partner, nor your daughter, praise the Lord. To get you to come here, get you to meditate, now get me a little, mother, your robust. It's all that you mark, get your other, get another, get a kingdom, get me a one hour quality of Hawaii. Kati kumweza. Tugosi ya dodi ya kejulia. Na ukamaneji kufanya hiyo yote umefanya. Mwela Yesu. Kati kweza mwana. Kiti kikira kari ni matato. Ni hindi lelele. Tura ikaragangari. Ando anana. Ukiti kikarela kite. Kiti kia katakati kitiri mudu. Hagi ukamuduri ukiya kikaragiti ya kona. And a big face, briefcase. Muzuri wari very smart. And a thuti na tai. Aika hali. Daike ya gari nili ungetwe kari. Nili ungari nitiko huji ya huji. Gari nili udatwe kama tumia tare yake. Dina feelings tazi ya tumia tare yake. Giyati ya kuwela. Gili kuwela ni kuruti yako. Kwambia mwana. Weza mwana. Mwana ni aloroshu. Muzuri usi ikarete kona akionole ya ndiride. Akiwele tosiyaki ya kiheri hale ikitekete ya katakati. Kari ikarela hawa. Akijulia madam ya kikira kukulia. Ikikira kukulia. Gimura mwana wako aroli de hoae. Na dhavi kumweza. I remember. Muzuri usi ya ndiride. Newekete social media. Misha ya mwana. Gimura asa. Akejira tadomira bisa yake ndimo tomira bisa akefoad wa CID na kimera mahe less than 24 hours makoro masaliti mwana sio na koneka madhani roboso uniki abagiri kwatele ora yana kinya otari kale kiguwa timu ati kohorero timu inke. Akiyo kofi na nama tatu. Ni ala tomine. Atomine bisa. Kemwela. Jibu ya tuko ikira nama tatu. Dati la gari. Vye kone ya dirahi na irofi. Olimo wazani ya kejereli ya periri. Gari atomine ya tige gari yake. Oke to vye na ake nama tatu. Ni ala toga sayo mwana. Sema ime. Kejoria kana maisani ya ripotire kimwirai. No athiriero. Mehe mwana siya kinyadhanu wa jamamu waka. Adhi ya karipotire ki. Ile dhaheo ubinama. Akijira hulira yo sana. Yuhulira maisani. Kimunekera marie na kia kimwira. Kaliposti niyo ya foribi. Wakinya haukunekere di mumu foribi obothe. Ulio mkono hidia. Akihulira maisani ya kinya posti ni ya foribi. Akinegira mufolidi. Mufolidi tiyo ele kono. Na nikiki ya tumile act fast. Tondo tali kaigiri tia dhiri ya matalute ita opi namba. Na mama okea kutikweza mwana. Mwadhani ya roboso. Na. Toifara togevi. Akijera. Kejoli mwikara nako. Kimura chikaraga. Tito wa Kenya ta university. Akijera. Tua Kenya hawa. Hari ini mabia, manusia ya tolong kita, tolong magari nawe, tuan betul betul gak kau refolin disu, mana ni orang? Kita buat relax, tuan dah mudo, udah dah mau anak-anak, sembari main. And thank God, kita kini dah hari ini mabia angkari, kau lagi mulai kira, kau ya? Akijira, ma, ni mimi niko safe. Ninarudi home.
kibura sawa mudo si akijera o kando kamuri ciuria nyingi as long as dia soka ritoke kairi ndiro muso kiria atumire nyende mudo si uriri before atumite decisions yote ambi akihorera muhunji wake akimara tu atuhore uhore madamu ha alipite todo mwana ni orire nigetha tugikinya tukore mwana ni orekete mwathani aroboco ti andå othe makoragwo ru nä kå rä andå ega na andå mena å må ndå na andå mendete ngai semaine nä å gorwo wä ha ndakinya må ciä nä ndarä tie na maipasa ngä mwä ra mwana nä orire na akä oya ngari akä oya maican rä u mathiå rå rå kagwo å guo mita magä etha mwana matoä maramå ruta kå kimuhurira thimu kimwira mugacinia urira thimu na nikukokete akijira tondu ni njui kaura tiri nginya fea reke tugeterera bahaini praise the lord makiona mugacikana na stress yani kabagi gake kaide tu very smart gokete wakihuraga nyeki na mari na miti na mahiga mwathani aroso makiona mwiri tu take my pressure na murwanya na nokurira garira ukakeingira ngari magiuka makiaragia kiurio nä kä gitåmire kiratå mire å rä kinjä ra njuma marini aca bona hakuä ndara mini må irä tu rä a ndärathiä å horo wa kebotu raina mwathani aroboco agå ikinya atä rä rä ndakinya matiakinyä te ngä kora maican amwandä kä ire ibuku kä mwä ra må gä ci witå ndigakå gå tharä ke å rä a å ngä gathoka na tondå niä ndikenda kwaga thayå å guo ndaga thayå na å njohere na tondå arohewo må gä cirä we mwihia mwathani arogoco akinya ndiamå ririe kå rä araire na aire kå na nä kä kä ratå mirie age kå inå ka ngä må kirä ra må thenya wa mbere må thenya wa kerä må gethenya wa gatatå rä rwa ndamä rä maithe na njä ra kå rä a waraire må thenya å rä a å tokä rä må ciä nä tå ikarä te thä akä njä ra ma niä ndomire nä cia kinya tha ithano na maipas nä guo andå moragagä rwo kuo ngä ona ndikå inå ka ndathire kä banda-inä kå rä a cio kå raikomaga ngä mera wanisonge ndä å mwe wao nä ndamajoi mwathani arogoco rä u arä a marä mwena å magä conga na arä a marä mwena å magä conga må the cia kä å ragwo gatagatä praise the lord akä njä ra no å ndå rä a wa makirie ma ona ndahingä ta maitho ngä ona må tumia å ka akä rå gama harä a ngarä narä na gä koi gä cå kä a mwana akä må humbä ra akä mwä ra akä må humbä ra tondå karä gatheri noko karä gatheri gå kä ra tå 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 ngä rä rä a ngahumbä rirwo imå ndå ici ingä ngä atä kå mwä ra tå raire haha tå tå ire haha mä eri ĩiganona na tå tirä twona gå ndå wa gå tå humbä ra no mwä ra wa tå coini tha ici na nä wahumbä rwo magetie kå rä a gethä ra må gä cime nä kuu nä akomire tondå nginya nä må humbä ra nä waigua mwathani arogoco praise the lord na gå gä kinya atä rä rä rå cinä gwakä around 5 akä hingonia maitho agä kora the same woman arũgamä te o harä a må tinia agä koma amen o nä må kimenya atä rä rä wä ra å rä a kå retwo å ngä ruta wa ngai na tondå gatuä ka wä ra-inä wa ngai ngai atå mä inya å raika nä getha å re mwana wakwa mathaa macio matigarä te kinya gå kire praise the lord ngä moya that sunday tå gä thiä nake kanitha-inä with a sacrifice sema amen ngä rå gama kä mokwana-inä ngä ra ngä uga mwana å yå ndoka kå må hothari kä å gona-inä rä ki mwathani arogoco nä kå rå nini må tumia wa må hunjia mothe manjirie kå rä ra tå rå marigä rwo mwana hothe å gå thiä atäa gå ikare atäa ngä uga å yå mwana ndamå hotha kä gongona-inä rä ki praise the lord and I thank god tondå må thi å nä ngä korwo ndä kå ndigagaitarä toro må gä cikå rä a rä tondå nä njåä atä rä rä kä gongo na tirä na må twarire mwene kä gongona nä amå gitagä ra må tukå na må thenya mwathani arogoco
Thank you.
tondu ti athuri athe makoragwo ngoma ni kuri athuri ega ega mahana ngai sema amen na gwikinya atiriri ndakinya thibitari mwanake uyu ihenya ni ndagĩtarĩ agĩthiĩ aĩkĩrĩtio emergency room agĩkĩrwo mĩrukĩ agĩkĩrwo maĩ na after 15 minutes nĩ kũrĩ ndawa yaingĩraga ndagĩtarĩ ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ ũkire na mwana mũgote ũũ wĩ wika baba wa wekũ ngĩmwĩre toro ndanjũririe kĩũria kĩngĩ ũcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu thakame ĩno no gũtwara rabu tondũ niĩ ndũngĩtigĩra mwana hana ũũ ngĩmwĩra oya thakame ĩtware rabu ũke na macoke tũmenye mwana nĩ kĩĩ kĩramũkia mwathani arogocwo mũtumia akĩoya thakame akĩhiũka na kũu rabu agĩũka na majibu ngĩonanjia gwĩkĩra mwana ndawa mwathani arogocwo rĩrĩa mire mwana nĩ kũhuhia arahihia rĩa mũico akĩnyita guoko akĩnduta nja akĩnjĩra Sara ithuĩ mandagĩtarĩ nĩ gũthondeka tũthondekaga no ũrĩa ũhonagia nĩ Jehova Ngai o rĩmwe ngĩmenya arenda kũnjĩra mwana nĩ gũthiĩ arathiĩ na ithe ngĩoya mwana ngĩtiga ndagĩtarĩ na kũu nja akĩyarĩria ngĩthiĩ ngĩingĩra thĩiniĩ ngĩoya mwana wakwa na igũrũ na maraini ma maĩ with oxygen na cindano gũkũ gũkũ kũngĩ ngĩmwoya na igũrũ ngĩra Ngai wahonokia Fenaya gĩtanda-inĩ gĩkĩ na rĩu njage gũgacoka thibitarĩ ĩno atĩ Fenaya nĩ mũrwaru ndatuĩtwo ũmũthĩ na nĩmwĩhĩtwo ndeheka mbere yaku ngũtũra ngũtungatagĩra mĩaka yakwa yothe mwathani aroho ũcio na gũgĩkinya atĩrĩrĩ rĩrĩa ndeheka na mĩhĩtwo ĩyo yothe kĩigũmaa nĩ ngũrwena na ma ngĩmũikũrũkia thĩ ngĩmũrutania ma oxygen ngĩmwoha na cuka tondũ ndeciria gatanda gaka nĩko karenda kũnjĩragĩra mwana mwathani aroho ũcio ũrĩa ndĩreka kamũirũ ũmũthĩ nĩ kũrĩha ndĩrarĩha vow ndamĩkire before God 2006 praise the Lord nĩ maita maigana wana make a vow atĩ mwathani watuta hatĩka-inĩ ĩno nĩngoka kũrehe igongona rĩa gũcokia ngatho mwathani agĩkũruta hatĩka-inĩ na atũraga etereire nĩrĩ ũgoka nĩgetha ĩrehe vow ĩrĩa wetirwo wĩgĩtige mbere-inĩ yake mwathani aroho ũcio nĩ maita maigana tũkoragwo hatĩka-inĩ ciana citũ igakorwo ciĩ hatĩka-inĩ tũkĩaga mwathani wahonokia mwana ũyũ wahonokeria mũthuri ũyũ niĩ na niĩ ngũtũra ngũtungatagĩra hamwe na indo ciakwa gũtungata gwaku nĩ tũkuonaga no indo ciaku tũtirĩ tũraciona sema amen nĩ maita maigana in fact family waikĩirio kuonja tondũ kwĩna mũhiki ũkĩũrenda kũhika kũu ũgĩũka ũkĩhĩta mbere ya Ngai wahonokirie kĩhiko gĩakwa niĩ na niĩ nĩngoka ngũrutĩra igongona rĩa gũcokia ngatho ona mũthĩ ũyũ nokuo ũtũire no igongona rĩaku rĩtirĩ rĩoneka amen nĩ maita maigana wathera mwathani wahoneria mami witũ kana baba witũ baba na niĩ no ndĩgũcokeria ngatho nĩ maita maigana wokire kĩgongona gĩkĩ nĩ wekire ũhiki na ũkĩaga mwana ũgĩũka kĩgongona-inĩ ũkĩhĩta o wee wika no wee ũĩ na Ngai waku ũkĩra mwathani wahe mwana niĩ na niĩ nĩngacoka gũcokeria ngatho mwana nĩ waheirwo
na mwanake waku mwanake witu nawe no kigongona-ini ri ni kii wareire tuihuragia kigongona na maithori no riria turabatara gukwi kurehe igongona ria gucokia ngatho tutionekaga praise the Lord Job athiaga akarugama mbere ya Ngai na magongona na ciana ciake akamacina akauga atĩrĩrĩ kwaha gũkorwo rĩrĩ ciana ciganyu mwana na ikagĩra nĩ iratumire Ngai na ngoro na ekaho mĩaka yake yothe praise the Lord thutha wa gwĩka ũguo-rĩ watu watuĩka faithful Security automatically. Praise the Lord. Amen. What will the faithful? Faithful in typing. Now faithful in typing na kuga terere. I call we na agiri. Wagete konea na sinama. Igana. Ongerehe maita. Oko ikerada kondine yifuku. Liakani za. You are a faithful tiger. Not a book of all God. Praise the Lord. If the toy activity did not get a record in it, don't know why tell him what we have seen in Kikomi, make a little appeal, then you are a record. Don't you ever get it back and we hit them here, Kaligana. Don't get a look in the latter, what you get this, which is Kikomi. You then I hear. Nile ya wizi wa mabasa. Sema amen. Hei kitale kuhujia kire kia. Kuhujia kire ime from gospel. Dale kia kuhujia. Kikira gani matato. Tumekani na kondakta. Kondakta kia jie kuhe musene. Tundu mahea na mwudu de tuyo reta na hiyo tareta. Praise the Lord. Ayugaki kuhu mwaki jira mata. Mikono ya guko gwitu itumakiti muno kirigo rĩu niĩ nĩ makũhunjia ndeto ciakwa na mĩkora tũraruta nakũ akĩnjĩra nĩ wendĩrega ngĩmwĩra nginyaga with an attitude mĩkora ya guko gĩcagirĩ yakĩra ya Nairobi nakĩ akĩnjĩra njana tũrakuĩte mĩkora tũkiuma taũni tũtakũmenya mũkorwo maraikara kwa ndereba aya ngĩ marebanga itarĩ nĩ ici ingĩ orainĩ ĩrarĩ na mũkora tũgĩkinya kũndũ kwĩna macabkonas nĩ rĩrĩa ngari yakuaga andũ 14 na no ĩkuĩ 20 sema amen rĩu ngari ĩyo-rĩ makĩingĩra mĩkora magĩikara kũu magĩkinya kwĩ makonas makĩra ũrĩa warĩ he ndereba akĩruta mũcinga akĩmwĩra ngari ĩyo ĩkinye mĩgũnda-inĩ ngari ĩkĩingĩrio mĩgũnda-inĩ makinya kũrĩa thĩinĩ gatagatĩ makĩrwo o mũndũ ũme na kĩrĩa gĩothe enakĩo atumia makiuma na ibeti athuri makiuma na mawaret ngari na mũkora ũmwe agĩcanja akĩona ngari-inĩ gũtirĩ kĩndũ gĩatigwo magĩtio thimũ ciothe ikĩigwo handũ hamwe ibeti na mawaret ikĩigwo handũ harĩa hangĩ mũkora ũmwe akĩrora aya angĩ na othe nĩ marutithirio nguo nĩgetha ndũgakorwo gwĩkĩtwo ihithĩte handũ mũkorwo ũmwe akĩmarora akĩmwĩra ndĩrenda kũmũria kĩũria kĩmwe no ũthiaga kanitha na nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kanitha kwao ngari ya mbeca ĩtirĩ mũtumia ũmwe akĩoya guoko igũrũ mũkora agĩciria matiranyitwo ũrĩa marerwo akiuga ndĩroria atĩrĩrĩ no ũthiaga kanitha na nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kanitha kwao mũtumia ũrĩa guoko gwake gũitwo kũrĩ igũrũ akĩrwo oya thimũ yaku oya kĩbethi gĩaku agĩetererwo harũkie nguo akĩrwo ũthiĩ na ndũkarore thutha mĩkora ĩkĩgarũrũkĩra yangĩ ĩkĩmera ĩno nĩ mĩkora ya mĩthemba ĩrĩa ĩkatia ya samaria mĩkora ya kwa ngai na mĩkora ya kwao praise the Lord na makĩmera atĩrĩrĩ ithuĩ tũkũmũiya ũmũthĩ kwarĩ satadei na rũciũ sande nĩ tũgathiĩ tũrĩ ta gĩcunjĩ gĩa ikũmi
kuria tuthiaga kanitha no nguo muri muri ga gutukira tondu muiyaga ngai wendwene na ruke ucio ki muri ewe wiite mikaiga tondu akia makorwo matiaga ni anegeni muno say amen kanitha uyu witu gutirio undu ngimecikagia ngoa mbeca Mesira ya toa jaga biasa ko kamara ki umusi ana se kuike dua. Praise the Lord. Job, he was a giver. Say my man. Na ona mwe mo kwa mwe kare, koma ta akire ko mwe dia. Kwa tani ya roboso. Na ukora mwe mwe kana mwe mwe hoja tu na mwe mwe doa kahi. Na ukikuwa magari yuma tiboka. Na ukumbo oke na kia niya tebele. Ayo kumbo na kendio na mwe mwe hoja tu. Kayosio otu ukatagera. Nili opango zata. Na ukinya na ikuro kako katebe. Sema amen. Praise the Lord. Dakare konsomoke. Job! Siyana siyake siyaku ina na mudhenyo omwe. Uga amen. Mahyo magetira na mudhenyo omwe. Alipia wera magetira na mudhenyo omwe. Noki woki angai kiwaga akerele. Na mudhenyo si omwe. Job wake koro wakare kendo. Praise the Lord. No! Thank you, Lord. Oh, your chapter one, can you make it quick? Kira ugatia. Mohani wa 20, ira ugatelele. Koiwa mohuo, ayusu akirogama, agetempura nkanguo siyake nekeha, agesoka akiejua motoe, agekomandi, nada. Akiugatelele, goyumineka ya umaito, itarele kito. Naga shoka teriwe itale na kendo Mwana niwe ulahete Na niwe wa shokera Nitu aria Jehova Mwete roboso Uhoro inu siyo wode Ayufundaiga na kwehia Ona kanakuru taga imahete Sema hene Ito ni siya nila Siya nane siya kuwa Rifoti njomba Arane harowe ya kirehe Atahane kiyo yodia Atanare kiyo yoki ya kaingira Nifoti ya kana niyo ya nuninire Totuwe ni mosia nasi ya kure Kore ikure ya nagira Hapo ike nyua nagira Wokire mbuko mwako kanyopa Nyopa yote ya kwa Tipu wako mwokwide Pisi ya naingire Pisi ya naingoto Nosi ya nasi ya kusio na ikoni Nasi ya dina nagiru wa hivyo Jobo ya tubu hivyo vyo vene Ake ina merera, ake anje uzaza ya gai. Nega matunge zaza ya gai, wana nila tui hati kaini. Sema amen. Na zaza ya gai na shugo ya tomide kenu mwarimu wa Sunday school. No aro gandili ya zaza ya gai ya kemurera, doki ya deja la. Naga sokoro uko. Na before then, Job etirie magani, ake jajuri. Agi tempura nga kuo, agi tudia mahu, agi tulumidio vili. Akira muatani doki lepejala, nanga sokoro uguo. Nimuita maithana moto witu wakikorwe hati kaimi, toka lako mwen kareju, toka mirako na job, aha nagoro uguo. But then in the real sense, mautumaliora agerera we, wana matikije pekuta, ya maria job wagereje. Praise the Lord. Akiwa watu wakile dijaka Na gasotoro ugu Wende wawa hera mili Na nowe wa shokela Ritu wale ya kukai Yorogosu Sema amen Na nituto wabuga kwa yakumu Onatulo the other chapters Nikuli chapter job Aki vilo kinya niya atake Nikuli ya number chapter Nutubile wakia rungamini ya kumu ya kwa pangiru Makai okule Kalau ni amin, nama saya ini tak korang mau kini. Cari lagi.
Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Ni atumia yao na nginya atumia yao athuri yao me moyo. No marahũngũrwo tũkata ũrĩa ũrĩa mũriganĩtie nake ũhũngũrwo tũkĩte maita maigana. Mũthuri waku mathakuĩte. No maũgiri athuri arĩa angĩ gũkũ. Ndagarũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre ta makanĩte ũgũcĩhĩtiga. Amen. Wendi rwĩmbo waiguire rwa Hagari na rũgĩkũrathima no niĩ ndainaga mathĩna makwa. Rwĩmbo nĩ rwendirie Orova no nyũmba ndatigagĩrwo 50 shillings. Rwĩmbo rũrendia 20, 30, 40, 50,000 per day no nyũmba ndatigagĩrwo 50 bob. Ndarĩna mathirĩ kinya mama mamboga na rĩtwa nĩ igũrũ mũno kinya buroti kũrĩa ndĩraikara nĩ moĩ gũkũ nĩ kwa Hagari no Hagari athiaga na slippers ahunyũkĩte ta ngware. Mwathani arogocwo. Na ngĩũmĩrĩria na ngĩthiĩ na mbere kwenda Ngai indo igĩthiĩ na mbeca igĩthiĩ na ngĩthiĩ na mbere kũũmĩrĩria. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga another chapter. Sema amen. Mũthenya ũmwe ndarĩ kũhunjia PCA ũthĩrũ ngĩcoka mũciĩ ngĩkora mũthiia nĩ akuuire indo iria angĩhota ciake na nyũmba ndĩrĩhĩtwo for 5 good months. Ciana nĩ nyingate thukuru. I am a housewife. No rĩtwa inene no ndirĩ mbeca na ndirĩ nginya account. Atumia arĩa mahana tani Mwathani amarathime. Amen. Ndiarĩ na account na nĩguo rĩtwa rĩa igũrũ na nĩguo nyendirie thani. Praise the Lord. Ngĩkora nĩ athire ngĩona nduma mũthenya. But I thank God. Indo no ikuĩke, mbeca no ithiĩ, ona mũndũ no athiĩ. No nĩ harĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtagĩrĩire kũreka gĩthiĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Nayo nĩ voice. Sema amen. Job onakorwo arĩ mũrwaru, the voice of worship ndetĩkĩrire yehere. Praise the Lord. Na nĩ ahũthĩrire gũturumithia ũthiũ thĩ akĩanjia gũthathaiya Ngai. Nake Ngai ũcio athathairie akĩmũhe hinya wa gũkinya chapter 42 kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte gĩgĩtuĩka restored times 2. Praise the Lord. Ciana no ciitokire ciĩ 20, ciokire cirĩ o 10. No kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kuoneka ciana ingĩ ciarĩ thaka cia Job, tondũ kĩrĩa kĩahũrirwo maita nĩ ũthaka wa ciana icio. Sema amen. Rĩu nani indo nĩ ciathire. But I thank God. Nĩ ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ ndagĩka ĩmwe. I thank God. I thank God. Indo cigĩthiĩ, mbeca cigĩthiĩ, no he kĩndũ atahotire gũkua. Nayo nĩ voice. Ndathire prayer center. Rĩrĩa ndakorire nĩ athiĩ na ndirĩ ona kĩgĩa kũhe ciana, ndathire prayer center for 21 days. Ngĩra Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ mathĩna marĩa mothe ngereire kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Tondũ ndaciarirwo ngĩanjia mathĩna ma mũtũrĩre ndĩna 15 years. Ngĩtuĩka raped, ngĩgĩa mwana, ngĩtuĩka rejected in the family, ngĩthiĩ gũkoma mũtitũ Karura Forest, thikũ 35,
tondu tine na gwa guikara ndauna karura forest ngeciria gwitu ni kwagirire ngikora baba muthuri wothe ucereirwo ni kuhikania na ndiwe acereirwo agiika atia na ariku ahurira baba njohi baba ukaga akanjira urathi kuhika kwa ng'ania guyuka muthuri gwitu agiuka na muthuri muratawe ma ngirwo ni baba turehere cai ngimatwarira cai turehere maai ngimatwarira maai turehere irio kumbe ni advertisement ndirekwo ana muiritu uria urenda kuhikia ni muiritu thamburi ino ngithii kugira irio ngikora mami akirira ngimuria kamurwaire tondu ithui turereirwo ina thiini wa environment vava ahauraga mami o haria macemania either ni kambi ni mugunda ni musii ni kiharo kira bahari riu ngimuria atiri kamurwaire kinya kwina ageni mami akinjira ikarathi kirimu giki tondu ri kindu nyitaga we ija nuona muthuri ucio wi hau mararirĩria muthenya uria uguka kuracirio uthii ukahike gwake riu ndarorire mami ngimuria atirika mundu ahikaga atia uhikagio kinya ni mundu utoi kianjia kurira vava akiona irio ni cikarire muno agiuka agikora tukiriranira na mami akiuga murire na murikie kurira na ni urathi kuhika ku ku mundu uria ndahikagio kuri we na ni njokagiria ngai ngatho tondu ndiakihikire after 1 year mundu ucio agikua akua mami akinjira ikarathiri ngutaririe kiria kiandiragia tondu gutiri mundu utoi itura igima mwanake ucio ari murwaru na riu vava mami amuria urenderia mundu mwana waku na ni ui ni murwaru yo murai nake guthimo uramenya ni murwaru no mathina macio mothe nimo manduite o uhana sema amen kaina tukaunire gakuinaga nyanjirie gucokia mukwa thutha ndona mathina ni mathakarĩtie ngahana o uhana sema amen aya ma living testimony atĩ kũgerera mathĩna maingĩ gũtingĩkũraga na mathĩna matiũkaga nĩgetha matũmine no mokaga nĩgetha matũme tũtuĩke handiko praise the Lord nĩgetha tũtikanae kũragwo nĩ kĩrĩa gĩothe kĩroraga andũ uga amen kĩrĩa gĩkanjũraga gĩtirĩ kĩrombo no na kĩombo no gĩkangorana no ngakĩiga thĩ uga amen mwathani arogocwo and I thank God mũtumia watigirwo nyũmba ya gũkombora areheirwo marũa nĩ actioneers tondũ marũa makinyire that Sunday ahetwo marũa mbere na akerwo deadline nĩ Sunday Monday nĩ magoka gũtaha akĩhitha marũa agĩikara namo mũthenya wa Sunday agĩthiĩ atigire andigĩra marũa metha-inĩ atĩ indo iria mwĩna icio ndatigia na ona we wathaka nĩ ũgũikio thĩiniĩ tondũ nyũmba ĩno ndĩrĩ yarĩho praise the Lord and I thank God ũmũthĩ ũyũ ndikaraga cia gũkombora mwathani nĩ anjakĩire gwakwa sema amen nĩ kũhutagia ũgiragia maithori na akahingũrĩra mũndũ a new chapter mwana ũrĩa watigirwo baby class na baby class nĩ ndagĩte 2000 cia kũmũrĩhĩra ũmũthĩ ũyũ form 2 na ndarĩ na thirĩ wa thukuru sema amen my son Ezekiel University and I thank God atigirwo class 4 ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ amũhingũrĩire mĩrango nginya ũngĩhingũra TV yaku Maisha Magic East kĩbindi gĩtagwo Salem ũkũmũkora kũu akĩati he is an actor praise the Lord my daughter ũrĩa ndatigirwo nake form 2 aingatĩtwo thukuru ũmũthĩ ũyũ nĩ Sarunis na Ngai witũ nĩ atũrathimĩte sema amen kwoguo ndũkanae gũkua ngoro nĩ harĩ ũrĩa na ndũkanae gwĩtĩkĩra mũndũ akũnyarare nĩ thĩna ũrĩa ũragerera sema amen tondũ mũndũ onaga haha tu rũciũ rwaku ũrĩa rũgaikara kĩrĩkanĩro kiugaga kĩrĩro nĩ gĩatukũ ũmwe tu no rũciinĩ kũiyũrĩte ngemi na gĩkeno
Ito siya kesiyori. Sama amen. Na umi akenyu maduza adena vena wa maguro adena arthritis. Na kuguro kumba wake kwa mwete over 20,000 na gotira ahona. Giona posti bisha Facebook o heto prasta. Gemwena na umi toka nidre gatuwa nawe. Kejira na ugoka. Gemwena na umi deke urekiri ya maguro kejira na kubwa drago ide na gotira adena adoro na dirate vile drago wa. Ini kio joheto. Gemura oka nedreba tuho era magurumasu mako. Dato raga ninyo na gana umi eki raga fratisus. Gesiwe nekwende edete. Noku mbeni dhina akura gunagu wa maguru. Praise the Lord. Mudeni oriete keriba oka. Agioka gemura mauto maita nona. Makoreto mage ike kamutu urireino wako. Agemura dreba tuhoe. Atuke hoya. Na ngemwira thina ucio ni wathira kumumuthi na umi akiinuka ainuka kinya gwake rosini thanya kimuhurira thimu ngemwira kenda otire magoro mahana ati akinjira ndi ndirakinyukie guku na huanga high heels ongerera kana ni ndira ni ngoigua ruo no ndiri na ruo magoro makwa ni mahonete mwathani arogoco mwathani ani le usio koini dagia le ni ani le na umi ni ahona akebole radimu akejela sarati geto rademuro aru na dohi na nejoe wedu gata yaga gemwero kao jere muro muri mwa kumi uriku akejela ni korago na pressure akejari ria mirimu mevemba higa nona iria muma gathuza tukihoya Tuahoya ondori ya fani, wewe wangai wito, ahona gya kinyeri otana uga. Mwadhani ya rogosho. Onanitu hindi ya kurusei, da korongi mruwaru, okoro kemeni angai ahona gya kinyeri otoi. Amen. Laki ukake jira, tukihoya. Tuahoya, tukedhiye nake kuhujia kodo, kerigiti kiambu. Gayake dogori ya weta muiretu. Mutumia wale na breast tumor. Damu hoera tumor eke disapia mwiretu waki ajia kuroga roga. Aki ugagane ya honete. Gigwa tegu ige kato diku aani. Toge diku aani na Naomi. Age tuwela rudrenda kumuruti na testimony. Kejela niedo ile na breast tumor. No dahona pressure. Even tumor ili disapia. Praise the Lord. Mwadhani ya rogosho. Naomi ya kemori ya tandariri ya timewe raha na gati. So Naomi ya nonadu mena kansa kemwira. Ani nuweo ni kansa orari na yonadura amenyaga. No gaya ya kemuhonia. Gaya muhonia mwenye umetue na kembu. Tui karetethe. Tui handle supermarket. Daribi se muno ngeza ito sihoe. Mwadhani ya rogosho. Okake hehele rake. Janue dakitari ya rogira mkiha wako na utuike. Uratigwa uri mwendo rakwa ni mekiha ya ndo iratuika. Giona ni arangia, na ure andereka ni very important.
akijira nwamenya wendireri wono nguruke naburio nguruke nikia nwanjira prese rakinya magana mere make ndugimana tigo rimwe nduraguruka uraguruka kuhujio no na ngimwira uga amen no ahona agi aki augire amen wana amen ile ya mundu murire amen na ikira ogo augire amen nego presa ya thirire completely sema amen akide hera murata wao na kewageire mwana ndiroini egukano ndanoka ni aranyitikire kundu kungi mathani arogoso akidehera murata wao agite kana ge paralyzed guoko kumwe utiamufagi kejira sara riu tuko tukamenya fiu uwikaga niguo ahonia kana kamai fred imuri mwana umutindaga mukinyinira mwirei nitugathi rucio gwake rucini ngiigua ndi muno gutondo ndaumite missiona embu ngimwira mwire tugathi thursday tugithi thursday kikorane makana guoko ure guigiru no ukunyitio kuhiurie ni ta gutari nginya na joint na gatira igwa ruo ngikahoera na tukioya mirigo itu tukiinuka no thursday ya wiki iyo yarumiriire one week naumi akindomera ka video akiona ndirona kihurira thimu akinjira he ka video ndagwikira tamba wombe tamba ukerorere ngirorera video ngiona kana karia ni karoya guoko mwathani arogocwo kinjira tamaga kana ka mambo ni karoya guoko koko iguru ndio ugakora gatigitie haha no guoko ni kwagia joint ni kurahota kumove ngimwira turathiri kumuhe dosi ya mwico tuthi tukimunengera dosi ingi turahe na kosande na kana ka nginya guoko kuu ni kwahotaga kukira ukanyika kukindoga kaingiria mugo kanua kuria mwathani arogoco no ngiciririe mathina maria mothe ngereirie stress iria ciothe cia muturire ya ciana ngora rejection ni yana ngora ngatigwo na ciana ngerera ndi wika ngarigwo guoko mahike na ni turaika kuo mucii ati ngai no ahuthire muto ngoberegocio na ngai amuhuthire na mutoki ahone mwathani arogoco mathina maria ugeragira ni hari kindu kiraturwo thiini waku na riria ukarikirio wira no nginya ukahuthika nyumba-ini ya ngai sema amen sinama na miguu yako people want them uniangalilie kwa hiyo mlango utikae mundu uraura ha kuma dagika ino jokeria murango ucio tafadhali no ucio wi hau ta ni ucokio tondu haria ndi na security ucio na mutangihinga ngiuwi we wi hau kuringana na hinya uria wi naguo ugukihituka na mundu amen riu ndirenda hingirwo murango uyu tondu aria me mwena uyu asino makuke na mathina njege kumona praise the Lord amen Job okaga na sacrifice okakorutira ngai igongona ria ciana ciake sema amen Hana wa Elkana atwaraga igongona nyumba-ini ya ngai kwi muthinjiri Eli o mwaka o mwaka mwathani arogoco na mwaka umwe tu athiete gutuhara igongona ngai akimuririkana uga amen kwahota gukorwo thiina ucio wi naguo ni tondu hakiri na igongona uri wambararia ukarita thiina ucio praise the Lord ni ukoya igongona ukariandika uyu ni kinyanjui uria anduragia itari toro ni uria aguciria bangi na ndauga ciana citu itikunywa bangi na tutikwendia nyoka ithe tutikurithia nyoka tena uria mariganitie na kanyoka ni kara citutirarithia ithue na tutikuhanda bangi sema amen
Aikoro furu diro hano teithio ngai angituteithie na gutume mathina ini ni atuthondekere njira no njira tikwendia fangi tondu twarikia kwendia fangi andu a ngai na twariha mathina maria twinamo iria gatigaraga twaroko ciana cituitikehe ugoraga riu wakora ithe mwana nyina cuwe gukawe na mithogoto no ndogo mararuta baba witũ anyuire bangi akĩgũrũka nagũrũkire ndĩ mũnini atũraga kũmete Mathare nĩho ndaiguire he handũ ĩkinyaga ĩkarurumũka rĩu no ũngĩũka gũtũiguithia atĩ ndĩkarurumũka ona no ũkorwo maũndũ marĩa marekwo na kwario kũrĩa kũrario nĩ bangi ĩrurumũkĩte Mwathani arogocwo Job okaga with a sacrifice ya gũtetera family yake sema amen nĩgama mena ciana thukuru high school oya guoko gwaku igũrũ nĩ ũrĩ mwana high school cokia thĩ nĩgama mena ciana primary school na that primary nĩ boarding school oya guoko gwaku igũrũ atwarire mwana a boarding school oya guoko wega Thank you. Praise the Lord. Siyama sito sila ingeriyo into the worshiping, siriyo madhukuru ini. Wadhani ya robo so. Ama waka kuru seyeti, nengumu hekaru gano ka. Oh, madhukuru ini, nunga ya robo so. Toduni ya hodo kidiye mwana wako. Uga, amen. Nande kuri mongo na donge roga mia. Tutangaza siyama sito. Na nomo koro wetu ni nasia nasia tukuru. Nomo ya natoshoso. Na we natoshokoro. Praise the Lord. You can live as sacrifice. Otakada my own generation. Gotikai uweka kiyoko. Na moto morevi. Na mwini wa afanti. Wala ni ya roho so. Wokire with your own generation. Yako ndiokire gũtungatĩra Ngai cia mbarĩ ya mwangi. Sema amen. Yako egũtũre thathayagia Ngai kinya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Sema amen. Nataka kila mtu aingie kwa mfuko wake. Kila mwako wako. Tuenda kuneana a sacrifice. We want to give a sacrifice. Sema amen. O mwaka, Erikana, niarutaga sacrifice. Every year. Nena tisanda kere ugu kita kuruta. Wadhani ya rogosho. It is a good sacrifice. Sacrifice ego tetera even generation to come. Sema amen. Ni mwingira mawale tini. Haripo wana yote yanawezekana alipo Bwana yanawezekana alipo Bwana alipo Bwana yote yanawezekana alipo Bwana wako. Praise the Lord. Sasa nataka hii side. Na isi totila lukira. Kone niko hulu takira magongo na hii.
tutirasirutira ha turoka gusita haha kigongona ini samai me we ugusomoka ha werehe kigongona ini aikora kuhuthira pebili wandikie pebili umekusua nimoya karatathi wandike praise the Lord na basi ya haha mbere wana wandika usoke wandike the amount ili awekira uke na karatathi kau ukaige haha kigongona ini sema amen. Nogioka uke kiaragiri igongona riu riaku angikorwo gwakwa nyu muthikaga mundu wa mwaka ukana igongona ukiriaragiria utangathe gutirathikwo mundu ungi na gutiri ukiurakua thiini wa famiri ino prematurely thiini wa ritwa ria Jesu sema amen. Angikorwo ni ciana itanyitaga thukuru that sacrifice of the unyambirire ino ni muthoni wake si kenyanjuri